Ciĩragwo cia mũici nĩ 40 na thutha wa kĩrĩro kĩa Akenya amwe ekũĩrwo a ũici wa ngari na njĩra ya wara Lucy Ayasi, Fatuma Musa na Sakina Abbas nĩmaikĩtio ngono. Ekũĩrwo aya atatũ marecukĩrwo gũboragũria ngari na njĩra ya wara na kũmarikia irima-inĩ rĩa mathirĩ kuona mwĩkũĩrwo mũnene Lucy Ayasi agũraga ngari kũrĩa Fatuma na Sakina mendagĩria akamĩrĩhĩra tũnini na gũcoka kũmĩenderia mũgũri ũrĩa ũtaramenya ĩrĩ na thirĩ na marigĩrĩrio-inĩ ĩkagĩrwo nĩ yandi mũgũri akĩrwo thirĩ wayo nĩũciaranĩte na ndakoretwo akĩmĩrĩhĩra. Her duty is to approve payment in the system so she, man, she, is, she, is, she is used to manipulate she is manipulated by the suspect Lucy Ayasi Saunya to enter or offset the loans payment well knowing they were not paid. Wa ica ikuhĩ kũgerwo ngero ĩno ngari aragũrĩte ciringi 1,300,000 nĩ ĩratahirwo. Cira ũrĩa ũroereirwo nĩ maabitha a DCI arĩa manyitanĩire na borithi kuma Naikuru marahithũririe njama ĩno. We have identified 20 vehicles from the showroom which has been sold in this kind of nini, this kind of transaction. Rũrenda rũrũ rũkoragwo rwĩbangĩte wega atĩ Fatuma na Sakina nĩ akũruta logbook na kũrekereria ngari kũrĩ Ayasi ona atarĩkĩtie gũcirĩhĩra kũrĩa igũrũ rĩa kwenderia mũndũ ngari ĩrĩ na thirĩ wa yandi no oyaga rũni na logbook icio. Njama ĩkoragwo nginya na andũ a NTSA. She colludes with somebody in the NTSA offices to make sure that they transfer these logbooks without the consent of the owners of the showroom. They defraud them. Ayasi kũrerĩkana akoretwo akĩhũthĩra maratathi marĩ na marĩtwa ngũrani akĩrĩra agũri nĩ ekũmenderia ngari na thogora mwega na rĩu marĩ moko-inĩ ma borithi o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. We appeal to all Kenyans who might be not knowing whether their vehicles are they were they are in that kind of transaction and they have been transacting with this woman or this cartel to come and rectify whatever has been done, because maybe that money was obtained without their knowledge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.